Rĩu ena bendera, arerwo kĩu ti gĩtambaya, rĩu ena bendera nĩ amĩhũthĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Atongoria aya nĩ gũtũrĩria matũrĩragia hĩndĩ ĩrĩa mena kanya ga gũtũne kĩrĩa tũbatarĩtio nĩkĩo. Ah, Bwana Kĩhumo, nĩ ngwamba kũriko na kũnũtia atĩ mbunge wĩra wayo nĩ wa gũthũrima thirikari ĩrĩa ĩkuo. Na niĩ ta niĩ ta Mũkenya nĩ njetereire kũna kũna gweterera mbunge ĩkĩ introduce motion ya kũ impeach mũnene, akorwo kũna kũna nĩ metĩkĩtie ndararuta wĩra o ta ũrĩa ma impeachire mũndũ ũgwĩtwo ũũ. Akorwo kũna kũna nĩ metĩkĩtie ũguo nĩguo kũhana, tondũ kũrĩ kaũndũ keho karathiĩ ona wathiĩ social media ũkonaga andũ no kwĩrwo mũnene nĩ mũru, mũnene na andũ acio marerwo already nĩ metĩkĩtie nĩkĩ no ta kũhunjĩria andũ ahonoku kũmera kũhonokwo nĩkĩ, na already nĩ mekĩte atĩa, mena avenue nyingĩ mũno. But ndĩrenda kuga parliament ĩna hinya mũingĩ mũno makĩria to kugaga nja atĩ ng'ania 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 president. Kũringana na katiba ĩrĩa ĩkuo, parliament ĩngĩamua ona ndangĩraria ndagĩka 5, tondũ no megũthiĩ hau macokanĩrĩre maikie kura mũndũ eke atĩa, mũndũ ime nja. Nĩ akorwo kũna kũna nĩ metĩkĩtie ti njega, nĩ ĩrehwo ona kaba tũgĩtarage arĩa matanaikia ku kura. Matanagĩikia kura. Njoke njuge nĩ ndarora nyamũ ya Kindiki na no ndĩrakĩmĩonete na ĩga confirm guoya wakwa ũrĩa ngoragwo ndĩ naguo atĩ wa mbere atongoria kĩrĩa makumĩtie mũno nĩ bendera na kũhũrĩrwo thurutia. Nĩ ũraigua bendera nĩ ĩreka atĩa, bendera ti gĩtambaya na kũhũrĩrwo thurutia nĩkĩ. Koguo kĩrĩa kĩ bata mũno na gĩkorwo gĩgĩkinyĩrwo nĩ thurutia na bendera cia mũthemba ũrĩkũ. Njoke njuge ĩga confirm namba 2 atĩ kũrĩa thirikari-inĩ ĩrarutĩrwo wĩra, mũthuri ũgwĩtwo Rũkũ ndanacagũrwo nĩ ũndũ wa wĩra, aracagũrirwo nĩgetha gĩcigo gĩake gĩkene tondũ nĩ kĩraheirwo kĩ nĩ kĩraheirwo mũndũ. Koguo ku expect Rũkũ akorwo nĩ aramenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere is a tall order, tondũ thirikari cia mũthemba ũcio mũthemba ũcio ũrĩa ikoragwo ihana nĩ atĩ nĩ kũrĩ agĩtũrĩte nĩ kũrĩ mũmbunge. cabinet. Agĩtuire mũmbunge. Kengwĩre nĩ kũrĩ flower girls, nĩ kũrĩ cabinet na cabinet ĩrĩa ĩtagwo kitchen cabinet. Ĩyo nĩyo ĩkoragwo ĩkĩmenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Andũ, by the way, bwana Kĩhumo, na no ũkorwo thirikari-inĩ na ũkoima mĩaka 10 ũtarĩ wamenya ũrĩa kũthiaga na mbere. Wĩ ũrokaga wabici, ũkanyua cai, ũkahũrĩrwo thurutia, no kũrĩa ndwĩkaga atĩ. Koguo niĩ ndingĩmũtuĩra mahĩtia tondũ ara expressire kuga ũrĩa ekĩte atĩa, aronire gũtirĩ handũ hangĩ athia, tondũ no ũkorwo kũrĩa mathiaga makahoithio makĩona ihenya ĩ nĩ tũrathiĩ na gũkũ rũraya, ũkona rĩu hatirĩ ũndũ weka atĩa. Koguo we no gũkorwo nĩ ũmwe wa arĩa me nja ya cabinet me thĩinĩ nĩgetha me hau nĩgetha andũ akorwo mathi makeragwo, "Mnaona niliwachagulia mtu moja." Magagĩka atĩa. Koguo rĩu andũ acio maticagũragwo atĩ nĩ ũndũ wa wĩra na he cabinet ĩrĩa ona rĩu details ona ta rĩu ũguo kũhana kũinũkirwo no maracora ũrĩa ũrĩa thirikari ĩreka, tondũ ũkĩigua thirikari ndĩkomaga. Ũngĩthiĩ he mũthuri ta ũcio ũgwĩtwo Rũkũ no ũkona nĩ ainũkire e harĩa aracerekea maũndũ ma no thirikari harĩ arĩa ene thirikari, na acio nĩo tũroiga mamenya ũrĩa kũreka atĩa. Koguo rĩu ĩra confirm atĩ cabinet o ũrĩa twanauga haha na twanauga ũndũ ũngĩ, bwana Kĩgumo, atĩ no kũrĩ maũndũ ma thirikari mũno mũno marĩa me thĩinĩ na of course marĩa tũraria ũhoro wa corruption iria ikuo na kĩ andũ arĩa meho matikorwo makĩmenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere. He is one of them. Koguo niĩ no njuge ĩra confirm maũndũ merĩ, atĩ ũtongoria mũndũ aheo kĩndũ kĩa mbere kũ recognize nĩ thurutia na bendera, ndarakũ recognize maũndũ marĩa mekĩ. Number 2, cabinet ĩyo ona ũrona mũgĩcagũrĩrwo, tondũ icio nĩ iheo iratũcwo ũguo ta gũikĩrio mũkerwo. And by the way, ndĩronire andũ nĩ ũndũ wĩna mũtino mũnene mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya atĩ andũ meciragia mwacagũrĩrwo mũndũ wa kwanyu rĩ, mũtigũcoka kũrwara, mũtigũcoka kwaga thukuru, mũkaiganagĩra na gĩtĩ gĩkĩ. Niĩ njugaga atĩ andũ matige kũiganagĩra na gĩtĩ, maiganagĩre na mabataro mao kũhi, tondũ ndĩronire kũndũ gũgwĩtwo, sorry, kũndũ gũgwĩtwo na gũkũ Turukana, mũndũ ũcio wa ABC ũrathurirwo chairman, ndĩronire andũ na nyori ciao magĩka atĩa, no kũina atĩ nĩ maracagũrĩirwo mũndũ, nĩ ta aracagũrirwo athiĩ hau hau eke atĩa. Rĩu koguo ĩyo mentality nĩ andũ andũ mekwenda mehererio biũ. Handũ ha kwĩragwo nĩ tũrakũheire gĩtĩ, nĩ tũramũheire gĩtĩ kĩna, rehagĩrwo ithibitarĩ, thukuru na maũndũ ma mũthemba ũcio marĩa megũteithia Mũkenya. Oho. Atĩ rũkũ emũcietereire rũciũ thaa 2 athiĩ wabici. Mweci tũkĩongerera on the same. Nĩ He handũ ũndũ wa- na nĩ ũkũgwetete ũhoro wĩgiĩ hasilanga kĩ maũndũ ta macio, na kwĩna program ya empowerment ĩrathiĩ na mbere mũno thĩinĩ wa gĩcigo gĩa kĩrĩma. Rĩu rĩ, nĩ ngũmĩgweta maina. Ũndũ wa mbere niĩ ngwendaga kuga, na nĩkĩo Rũkũ ararĩ our colleague, we respect him, na he kiugo DMM agweta oiga atĩrĩrĩ, Rũkũ nĩ hingo aroimire mbunge, ũguo no korwo ndaramenyaga kĩ kĩũndũ kĩu kĩrĩ o mũtwe. Ingĩra expectire deputy president, tondũ Rũkũ nĩ aramenya aratũire mbunge na aratũire atetagĩra andũ, agweta ũguo amwĩre atĩrĩrĩ, we hiyo mambo tutaongea, sasa we ni waziri, arĩkĩrie handũ hau, tondũ rĩu ũrĩa aramũtwarire rĩ, ona ndikona, ndirona rĩu ta kahota rĩngĩ kũrũgama mbere ya andũ Embu amere kaũndũ, tondũ nĩ ekũgĩa guoya, nĩ hingo araingĩrire mbunge, I mean, cabinet. Wa kerĩ, o ũrĩa tũtũire twĩragwo, na nĩguo wakiri arauga rĩ, tũtigakorwo ningĩ atĩrĩrĩ, o ũrĩa tũiguaga tũgĩthomaga gũkũ ngathĩti-inĩ atĩ cabinet makoragwo hau, no maũndũ marĩa mothe marenda mabangagwo nĩ president, nĩwe mwĩraga haha tũgwĩka, haha tũgwĩka, haha tũgwĩka. Na kĩrĩa gĩatũma njuge ũguo rĩ, ndaigua Rũkũ akiuga, I mean, mũndũ gwĩtwo DMM akiuga atĩrĩrĩ, arabanga ũndũ next month, abanga rĩ, acoke athiĩ agacarie deputy president. Rĩu karigwo thirikari ĩyo nayo ĩrutaga atĩa, tondũ ũndũ wa mbere we nĩ gũcaria deputy president, mũrore diary, akwĩre mũthenya ũyũ. Ta rĩu niĩ ndabangire, ndarĩ na harambĩ, deputy president yokire gwakwa, nĩ twathiĩte gũcera kanitha-inĩ gwakwa, na twambaga gũthiĩ kũmenya harĩa mũthenya ũrĩa diary yaku, tondũ nĩ ũĩ diary nĩ nene mũno, na twarĩ na harambĩ nene mũno ya kanitha wa Catholic kũrĩa Mũthithi, na nĩ kĩndũ mũra involve kinya bishop na andũ ake, so no nginya mũrore diary icio nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo concurrence, atĩ mũthenya ũyũ nĩ ngoneka, nĩgetha fix rĩ, andũ ake magĩthondeka rĩ, makamenyaga Sunday na mweri wa ĩtandatũ ĩyo tũgathiĩ kũna. Na kĩrĩa kĩratũma ngwĩre ũguo rĩ, rĩrĩa tũrabangaga maũndũ gwa Gachagua rĩ, tũrarĩ mũndũ wĩtagwo wa Mũmbi, ũcio nĩwe ũrarĩ PA wa Gachagua, na wamwaga ũkerwo ũngĩaga wa Mũmbi he mũirĩtu ũngĩ hau. Ũngĩthiĩ kũbanga maũndũ na president, rĩrĩa twanabanga hakoragwo Faruk, na mũkĩbanga maũndũ nĩ hakoragwo na ndĩrenda ũyũ atwĩre atĩrĩrĩ, nũ mabangaga nake maũndũ, tondũ tũraigua maũndũ kũu marekwo kiundutho, ndũramenya nũ ũkũbanga nake, ndũramenya nũ ũkũhũrĩra thimũ, gũtigakorwo nĩguo kũrathiĩ. Ngĩũka ũhoro wa empowerment, ta rĩu gwakwa Kĩgumo nĩ gũgokwo wa gatano, na nĩ ndĩrenda andũ, tondũ nderwo function ĩgakorwo kũrĩa Kĩgumo bendera, andũ makaumĩra, tondũ kĩrĩa kĩrarehwo rĩ nĩ mbeca. Ah, okay. Na mbeca icio irarehwo rĩ, Mũtiranyitanĩra? Ndũĩ rĩu niĩ ndikĩrĩ mwena ũcio, rĩu niĩ ona ndingĩkĩrwo ndĩrageria ũguo, tondũ ndingĩ ona ndiũĩ niĩ ona ndikĩrĩ kanyamũ. Thirikari nĩyo ĩna indo. Andũ aya marehe mbeca, andũ aitũ nĩ moe mbeca icio marĩ, tondũ ũndũ wa mbere gũtirĩ ũndũ tũngiuga thirikari ĩyo ĩgũtwĩkĩra tiga kanyamũ kau, na matiga kanyamũ kau Friday, ndĩna makũu ningĩ magacoka hihi mwaka ũrĩa ũngĩ, no mathĩna marĩa mothe tũkoretwo namo matigũthira, makagerwo bara icio ndũrĩku rĩngĩ, hihi magoka na ndege, matikamenya bara cia Mau Mau ũrĩa ihana, ona ũgũka matige mera andũ inua jamii na tũnyite andũ, tũmahe mũtu, tũmahe kĩrĩa tũkamahe na mbeca iria makaheo. Ingĩenda andũ moimĩre niĩ moe mbeca icio, tondũ thirikari ndĩrĩ mbeca ciao, nĩ mbeca cia andũ, ũguo nĩ moime moe. Kĩrĩa kĩrarehe thĩna nĩ atĩrĩrĩ, nyamũ ĩno nĩ sustainable? Ta rĩu gwĩ kũndũ marathire maraheana mirioni 3, ciagayania andũ arĩa othe mararĩ kũu rĩ, mũndũ arainũkirie ngiri. Nĩ njega tondũ ndũkiuma nayo ĩ, no nĩ wĩra ũrĩkũ mũraruta handũ ha gwĩka maũndũ marĩa mangĩteithia andũ rĩ? Mũtioe mbeca icio, ithuĩ mũtwĩre atĩrĩrĩ, ma ũũ tuona bara ĩno rekei tũmĩkĩre marima mirioni ici 10 kana 0. Andũ aitũ mathiĩ wega. Rekei tũmũte gũkũ thibitarĩ, tuoka twakora gũtirĩ ndawa, reke tũneane mbeca ici cigũre ndawa cikĩre kũndũ gũkũ. No akorwo nĩ gũka twarie tũheane mbia, andũ makene, mahũre rũhĩ, macoke mainũke, mũndũ ainũke na matano, mwamũteithia atĩa? Tondũ rĩu ningĩ mũgacoka kũu mwaka ũrĩa ũngĩ, ngiri ĩyo rĩ, ekũrĩa thikũ cigana? Ĩkũmũteithia naki? So kĩrĩa kĩreka rĩ, no siasa ĩrahũrwo, tũkĩrwo nĩ gũteithio tũrateithio. Na twahũrirwo rũhuho rũu last time, tũkĩrwo ĩ tũgoka tũgathiĩ harambĩ kanitha ĩgatigĩrwo mirioni, tũgathiĩ hana ũguo, nĩ tuonete ũrĩa tuonete. Andũ aya tũtikũgera gacĩra kau maratũgeria rita rĩngĩ. DMM, ũkĩongerera ndeto ĩyo, tondũ ndĩrona hena kaũndũ ũrenda kuongerera, he mũcemanio o wĩrĩgĩte gũkorwo ngwĩciria nĩ last year kũrĩa Nyahururu, na atongoria macemanĩtie kũu makĩiguithania atĩ Professor Kindiki, hĩndĩ ĩyo ndatuĩte deputy, nĩwe njĩra yao ya Mwaria. Maendeleo mwena wa kĩrĩma. Ndeto ĩyo mũkinyanĩtie nayo kũ thaa ici, tũkĩrora ũrĩa maratwaranire na CS rũkũ harĩa, Na nĩ accessible ũguo mũcime mũnyoro rauga atĩ anga no ũmwethe ũmwage. CS Kindikiri, Deputy Oh, President. nĩ acokeirie Rigathĩ gĩtĩ. Deputy President Kindikiri akoretwo gĩtĩ-inĩ mĩeri 6. Harĩ mĩeri ĩyo 6 rĩ, ihinda niĩ rĩrĩa ndĩ ndamũbatara ndirĩ ndaremwo nĩ kũmũkinyĩra. Kĩrĩa gĩtangĩtũma Munyoro ende nyambe bange Nyĩrĩ ũndũ wakwa ũgacĩre rĩ, nĩ tondũ we gwake rĩ, na marera andũ atĩrĩrĩ, mbeca cioka mũrĩe. Mbeca cioka mwĩke atĩa? Mũrĩe. Mũrĩe. Mũcioi, mũtigaitige. Nĩkĩo marauga atĩrĩrĩ, mwaigua rĩ, umĩrai hau. Ĩ andũ othe. Nĩguo na ithuĩ tũrauga atĩrĩrĩ, nĩ kĩndũ kĩretwo empowerment. Ũmũthĩ wathiĩ, niĩ nĩ thiaga wabici mũthenya wa Jumatatũ, ngatinda. Kũrĩ andũ mokaga mũndũ kĩũmbe akĩnjĩra thĩna wake. Kũrĩ andũ mokaga marĩ ikundi makĩnjĩra mathĩna mao. Empowerment kũringana na niĩ rĩ, ndĩrongoreirie mũndũ kĩũmbe harĩ niĩ, nongoreirie andũ acio marĩ ikundi-inĩ arĩa manoka makĩnjĩra no twende ona, no twende ona, no twende ona, nĩ ũndũ wa gwĩkũria. Na nĩkĩo Munyoro atarabatara kũbanga, tondũ we rĩ, mbeca cia thirikari wĩra wacio rĩ nĩ kũrĩa. Rĩu ndũĩ no nginya rĩciana right of reply. Meciria makwa na make rĩ marĩ na ũtiganu na ngũrani ta mũthenya na ũtukũ. Niĩ nyambaga kwĩharĩrĩria. Ndarĩkia kwĩharĩrĩria rĩ, ngoiga ũndũ ũyũ rĩu tondũ nĩ ndaũharĩria rĩ, andũ arĩa ngenda mandeithĩrĩrie manyitĩrĩre nĩgetha igongona rĩrĩ rĩakwa rĩgacĩre na rĩagĩrĩre rĩ, ngũthiĩ kũrĩo ndĩna mũthenya. No tondũ nĩ ndĩramenya anene marĩ na maũndũ maingĩ rĩ, no tũgariũrane nake na mũthenya ũrĩkũ ũcio. Nĩkĩo gĩtũmi gĩa kwamba ũcio nĩguo mũtara, ĩyo nĩyo njĩra yakwa ya wĩkĩre wa maũndũ. Niĩ ndathikĩrĩria rĩ, ciugo iria Deputy President arerire mũrata witũ Rũkũ rĩ, nĩcio wakiri ekĩra mũkonde atĩ rĩu, na nĩkĩo andũ maugaga atĩrĩrĩ, ũyũ ona rĩrĩa arĩ kũu ndatũteithirie ũguo. No bende no bendera, na ũngĩenda kũmenya bendera ĩrĩ bata rĩ, gĩikaro gitũ na mbere kĩa mbere twarĩkia gĩthurano, tũtongoretio nĩ Deputy President Rigathĩ wa Gachagua hĩndĩ ĩyo, gĩikaro gitũ na kĩa mbere ta atongoria a Nyĩrĩ na President William Ruto, na Rigathĩ arĩ kũu arĩ mũnini wake, twerire President William Ruto atĩrĩrĩ, na ciugo icio ciaririo nĩ gavana Mũtahi wa Kahiga, tondũ nĩ twagĩte gĩikaro tũkaugaga harĩ twakinya gũthiĩ kũrĩ president rĩ, maũndũ maitũ tondũ tũtikwenda tuothe ithuĩ twarie na tũgucanie rĩ, we nĩwe tũrĩkoragwo tũikarĩte gĩikaro tũkaranĩria tũkaiguanĩra, we nĩwe ũrĩaragia handũ-inĩ haitũ, ithuĩ rĩ no twĩkĩrire ndeto mũkonde. Wamwĩrire atĩrĩrĩ, Your Excellency, ĩno nĩ thirikari ya mbere kuma hĩndĩ ya Jomo Kenyatta twakorwo na thirikari na Nyĩrĩ ndĩrĩ na minister, na Nyĩrĩ ndĩrĩ na kĩ na minister. Na tũkĩmũtarĩra hĩndĩ ya Kenyatta, Kibaki na Warũru, na twarĩ na ma assistant minister. Hĩndĩ ya Kenyatta, no hĩndĩ ya Kenyatta twarĩ na Kibaki, na twarĩ hĩndĩ ya Moi tũgĩũka tũkĩgĩa na Kibaki. Kũrĩ hĩndĩ twarĩ na Kibaki na Warũru na ma assistant minister a Karĩithi na mũndũ ũgwĩtwo Kũgũrũ. Hĩndĩ ya Kibaki kũrĩ hĩndĩ twarĩ na maminista maigana merĩ, Mũtahi wa Kagwe na Esther Mũrugi. Nĩguo hĩndĩ ya Uhuru twoka, hĩndĩ ya Kibaki ona twambĩte tũkagĩa na Mũrũngarũ. Hĩndĩ ya Uhuru twoka twakorwo na Mũtahi wa Kagwe. Na koguo rĩ, na gĩtũmi gĩa gwĩciria ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, we ũrĩ president rĩ, na we ũrĩ deputy rĩ, moko-inĩ maku Nĩ bũrũri mũgima. Kaũndũ karĩa ka harĩa nja rĩ, nĩ ũrabataraga, nĩ ũrĩbataraga mũndũ wa gũkũririkania kana ona kũhakikisha karĩ oho mũtaratara-inĩ kana mũbango-inĩ. Na niĩ ndĩrona tarĩ guo mũndũ ũgwĩtwo deputy president arerire Rũkũ atĩ bendera ĩno waheo rĩ, ti yaku wiki, ti yaku kĩ Wiki. Wiki, nĩ ya andũ aya. Maũndũ macio mao ũrarĩrĩria rĩu rĩ, wĩna cikaro na mawaziri wenzako ona itarĩ ho ũguo. Na nĩkĩo ramwĩrire macio wa njĩra tũrathiĩ gũtindĩka na kĩ nawe. Na ũririkane atĩrĩrĩ, to bendera wĩna hinya wa bendera ĩyo, bendera ĩyo kũrĩ mĩrango ũringaringaga ĩkakũhingũrĩra. Ndũkareke ĩkũhingũrĩre ũrĩ o wiki ĩ, ĩkũhingũrĩre igũrũ rĩa andũ aya. Tareke mũcio mũnyoro ngĩũka harĩ nyambe nengere wakiri. Ĩĩ, right of reply. Point ĩyo nĩ ngũra tondũ nĩ angweta mũno. Aya, aya. Na ngweta oiga atĩrĩrĩ, ũhoro wa empowerment rĩ, ithuĩ tũrarora andũ atĩ mbeca mũrĩ andũ mathiĩ marie mbia. Na tũramera nĩ rĩrĩ, tondũ niĩ ndũngĩnjĩra mũndũ ũtarĩ gĩkundi atĩ ndagĩrĩire kũ empower nĩ thirikari ĩno, atĩ no andũ arĩa me ikundi mũgũthiĩ mũhe mbia, acio angĩ othe mainũke. Mwathiĩ mwahe andũ 1000 rĩ, gwakwa kũrĩ andũ 180,000 rĩ, acio angĩ mũramera atĩ? So reke tuge atĩrĩrĩ, ĩno ti empowerment menayo, nĩ siasa marahũra, na marahũra siasa ya gũthiĩ na mbeca, tondũ nĩ maremirwo nĩ gũthiĩ kwĩ Wanjikũ, tondũ Wanjikũ nĩ amaneire kũnene akĩmenya andũ aya tũtirĩ hamwe. Na rĩu kĩrĩa kĩngĩmarehe rĩ, nĩ moke na mbia manengere Wanjikũ nĩgetha oige nĩ eka atĩa. No Wanjikũ ti mũritu, ti hingo ya mbere kũrĩa mbia, na ithuĩ ta Agĩkũyũ tũtiregaga mbia. Nĩ marehe mbeca, nĩ tũkũrĩa, no harĩa tũgatwarana na thirikari ĩno nĩ tũkonana 27 wa mũico. Ũyũ nĩ atige kũgarũra ciugo cia deputy president. Gũtirĩ mũndũ ũtanona harĩa ũrĩa deputy president arerire Rũkũ, na aramũthomeire hakuhĩ ndagĩka icio 5, na nĩkĩo ndakwĩra Maina. Toko nĩ akĩmũrakarithia tondũ abatiĩ gũtetera thirikari, na handũ ha gũtetera thirikari ndagĩka thaa ici 5 thirikari nĩ ũngĩona thĩinĩ rĩ. Onawe Maina, tũngĩrana ciugo, tũikanĩrie ciugo, ngũthomere ndagĩka 5. Kũrĩa Nigeria moigaga atĩrĩrĩ, ngeithi cingĩkĩra haha ikinye haha rĩ, rĩu nĩ itigire gũtuĩka ngeithi, kĩu nĩ kĩndũ kĩngĩ, kĩu nĩ kĩndũ kĩngĩ ya mena kĩo. Wakiri. Aya, bwana Kĩhumo, nĩ ndathikĩrĩria na ndaigua empowerment ĩno nĩ na maendeleo ũrĩa kana nĩ kũhana siasa? Nĩ atĩ mbeca, bũrũri ũyũ nĩ mũthĩni. It actually is one of the poorest countries thĩinĩ wa thĩ, na ona confirmation ya thirikari yo nyene, Bureau of Statistics, ĩroigire gũkũra nĩ tũrakũrire kahora kũrĩ ũrĩa twakũraga hĩndĩ ya COVID, hĩndĩ ya kĩng'ũki. Koguo nĩ kuonania bũrũri ũyũ wa Kenya nĩ mũthĩni mũno, nĩ mũthĩni mũno. Ndũrahota gũthomithia ciana, ndũrahota kũgũra ndawa, ndũrahota kũrĩha, na no kũigua ũrona atongoria maratũra ta atongoria bũrũri mũtongu mũno, atĩ kuma haha gũthiĩ Rũirũ nĩ ndege, kuma haha gũthiĩ Naivasha nĩ ndege, na ndege ĩyo ĩrombũkĩra igũrũ rĩa andũ matarĩ na iratũ, ma andũ ahũtu. Koguo atongoria acio maratũra ta andũ ta andũ mũtũrĩre wa kũhũthĩra mbeca, kuona mũndũ athiĩ thukuru araheana ranji ya mbeca nyingĩ mũno. No at the same time, kĩũria kĩrĩa kĩnene nĩ rĩrĩ, mbunge nĩkĩ ĩkaga nayo nĩ oversight yayo? Ta rĩu ngĩũria mbunge thina ti ndĩrakĩũria, mbunge ĩrĩa ĩ kũrĩa rĩ, no ũngĩhe data ya waziri so and so ũrĩa ahũthagĩra mbeca ciake, nĩgetha tũmũrie atĩrĩrĩ, ũheagwo mũcara ciringi 1 mirioni mweri ũyũ, ũrahũthĩrire ciringi 50 mirioni, ici ingĩ ũrarutire kũ? Twĩna oversight ya kĩndũ kũ? Mugaga nĩ kũha kũrĩa Koguo he harĩa andũ makomete, ona igua tũgĩte ta gũgĩthiĩ ũguo kũhana ti ũrĩa watho ugĩte. Koguo Tondũ acio nĩ makomete. Ĩĩ, watho Aca, Maina, kĩrĩa wakiri atoĩ rĩ, actually we allocate. Mũndũ aheo mbeca rĩ, Reke ndĩkie, reke ndakoragwo ndĩkie. na ndũngĩthiĩ kũmũria Katiba oigire kĩero. atĩrĩ, katiba oigĩte atĩrĩrĩ, ta rĩu tani tondũ ndĩkĩrĩ mũkora kũrwo constitution ĩgĩthondekwo yarĩ ho, muoroto warĩ atĩrĩrĩ, kwehereria mũtongoria ũmwe koigi ũterwo wetagwo Moi, kwehererio ũhoti wothe atĩ nĩwe development, o harĩa agerera barabara ĩkagĩra, harĩa atanagerera ciana itigũthoma. Ũcio nĩguo muoroto wa kĩtiba, na nĩ ũciperete wega kũna kũna. Nĩkĩ kĩratũma atongoria arĩa mena oversight metĩkĩrie wanangi wa mbeca ũrĩa tũrona openly, atĩ nĩ ũkuona waziri andĩkĩte nginya manager wa nguo ciake, no manager ũraheo ciringi 50,000 nĩgetha agacagũragĩra mũtongoria nguo ĩrĩa ĩgwĩkĩrwo rũcinĩ, na nguo ĩyo ĩna goro mũno makĩria, wĩitangi mũnene mũno wa mbeca cia thirikari, oro rĩrĩa kũna kũna ũrona ũrĩa Ũrĩa kũhana, twĩna mbunge ĩho na mbunge ĩyo ĩ toro, tondũ rĩrĩ Wakiri ũikaraga bũrũri ũyũ kweli? No thĩinĩ wa mbunge ũreka research ĩyo ya kuonania ũrĩa mbeca cireka atĩa, Cirahũthĩka. ĩkorwo ĩkĩrĩ basis, ĩkorwo ĩ basis ya gũkĩeheria kĩ thirikari, to kuga nĩ twahenirio, nĩ twahenirio, kũrathiĩ atĩa rĩu ihinda rĩrĩ, no wĩna research ya mũthemba ũrĩkũ? Niĩ no nyende kũ challenge mbunge, ndĩmere mena ũhoti mũnene mũno makĩria, na mangĩhũthĩra ũhoti ũcio, bũrũri wa Kenya ũngĩũka raini ta gatinga ũrĩa wonaga kĩrĩma mũgũnda. Tarĩ twĩrĩkĩrĩrie, mheshimiwa, tondũ maitha nĩ Ngana mathi. kũrĩ maũndũ mamwe tũtangĩtĩkĩria wakiri ere eroreri aitũ. Na tondũ nĩ wakiri rĩ, tũkũmwĩra aigĩrĩre ũira wa waziri ũrĩa wandĩkĩte mũndũ wa kũmũthuragĩra nguo iria ekĩrire agwĩkĩra kĩroko, akarĩhwo mũcara nĩ thirikari. Wakiri, mawaziri maya mothe rĩ, ona ambunge aya rĩ, gũtirĩ mũndũ ũtoimaga mũciĩ gwake. O ũrĩa abangagwo kuma mũciĩ kana ebangaga akiuma mũciĩ, akiumĩra o ũrĩa we Ndĩroiga ebangaga. Gũtirĩ gũtirĩ excessive use thirikari-inĩ of ĩno resources. ndĩrĩ mũndũ mwandĩke nĩ ũndũ wa nguo iria waziri No, kana mũmbunge ndoria atĩ kana bwana mũndũ Kĩhumo. ũrĩa ũngĩ. Nĩ kĩama kĩrĩkũ mũndũ ahinga aringaga atĩ andĩkwo aingĩra waziri ũmũthĩ, rũciũ ena ngari nene? Akarĩhĩrwo mũcara aingĩra waziri rĩ. Tũkĩrĩkĩrĩria, Aingĩra waziri rũciũ rĩ, mũthenya ũcio akĩhĩtithio rĩ, ngari ya thirikari atainũkaga nayo. No thiĩ ũrore mũrataguo Justin Mũturi, wone kana ngari ĩrĩa aratwaraga rĩ, nĩyo arĩ nayo. Ĩyo nĩ ngari ya thirikari. Na akorwo tũtikwenda andũ aya maratũrutĩra wĩra manengerwo indo cia kũrutĩra wĩra rĩ, wakiri, ũrĩ Excessive. igoti-inĩ, ũrĩ igoti-inĩ, we ndũrabatara rĩu gũkĩrĩha wakiri ũngĩ ũthiĩ igoti-inĩ uge maũndũ maya rĩ nĩ marũgame. Nĩ twarie maũndũ marĩa marĩ mama. Na niĩ ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, Tũkinyĩrĩria. Ngara na ngĩrĩkia, niĩ ndirauga atĩ thirikari itũ nĩ perfect, no nĩ ndĩroiga atĩrĩrĩ, niĩ ũmũthĩ rĩ, Mũnyoro akorwo etĩkĩtie maũndũ ma kahũa, tiga nĩ Gacagua, gũtirĩ ũndũ, gũtiarĩ mũndũ ũngĩ, nĩwe wiki nĩguo ũmũthĩ, tondũ nĩ mĩeri 6 kuma oima rĩ, mbeca iroimire kũ? Tondũ ingĩambĩrĩirie kwanangwo o ehera. Thirikari rĩ, ti mũndũ ũmwe, na ũcio nĩguo mũtino ũrĩa mũnene andũ marĩ haha marenda gũtũingĩria wa Koigi. Reke rĩkĩrĩrie njuke. Wa Koigi ũterwo, marenda gũcokia mũndũrũme wa ngũ wa makĩri gĩkũyũ-inĩ. Gũtihoteka. Ah, thank you. Nĩ Nĩ wega mũno. 30 seconds. 30 seconds, tondũ Maina nĩ angweta. Koigi ũterwo e mwena ũyũ, ndarĩ mwena witũ. Koigi ũterwo e mwena ũyũ, na nĩkĩo wonaga kinya advice ake nĩwe ma-advisaga atĩ nĩguo twĩragwo akama advice ũyũ ũmũthĩ ũkũnjĩra ũyũ ũmũthĩ, na nĩkĩo ũraigua Maina. Ngĩrĩkia, reke njĩre andũ akwa Kĩgumo, bursary ya boarding gũtirĩ handũ tũtatwarĩte, na mũndũ angĩkorwo na thĩna nĩ atwĩre, na ya college nĩ tũraikĩirio mbeca na nĩ tũgũtwara mbeca icio ciothe nĩgetha ciana citũ ithome. Maina, nĩ wega tũgĩcira tũgatereta na tũkauga maũndũ marĩa meho. Ngwenda gũkwĩra wakiri, process ya budgeting, ithuĩ tũ approvaga mbeca cia ministry, na ta rĩu tũngĩthiĩ ta ministry ya lands, nĩ ũkuona mena ta bilioni 100 rĩ kĩndũ ũguo, items ciao nĩo mathiaga tondũ mena department ciao na makabanga. No ĩyo ya kuga atĩ no makorwo na maũndũ ta mau, kwaria ma, ĩyo naniĩ no ngĩigue tarĩ excess, no ũitangi wa mbeca wĩkuo. Na ti kuga atĩ nĩ tũrenda atĩ ũthiĩ na mbere. Thank you. Nĩ wega mũno makĩria. Wakiri, thank you mũno Thank you, makĩria. thank you. DMM, nĩ asante sana wa Mheshimiwa Munyoro. Nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũgĩciranga na gũteretanga, nĩ tondũ rĩu inyuĩ nĩ inyuĩ mwĩkũ, ithuĩ rĩu nĩ kwĩrorera guko nĩguo tũrauga mũgite mwena ũyũ, mwena ũyũ nĩ ũraura. Na nĩ ngatho nĩ tondũ wa gũtũthikĩrĩria na gũka mũgetĩkĩra gũka tũcire na cia kahũa. No tũgũthiĩ na mbere gũcira mũhecimiwa igũrũ rĩgiĩ mathirĩ, tondũ twĩna gĩthũi kĩ harĩa haitũ gĩtagwo kĩa wathenge, rĩu andũ marendia mũkohoro haya nĩ tondũ wa mahinda. Okay, nĩ tũgũka gũcira nĩ tondũ wa mahinda. Gathoni wa Ng'ang'a ndĩmũnengere thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro, na niĩ tũrokanĩre gwathera kwa hinya wa nyene thĩinĩ wa tabarĩra ya rĩkĩratha. Ngai njega. TV.